Aruti wira University ya Dedan Kimathi kaunti ya Nyeri ni mehitite kwaga gucokereria wira-ini makiuga urugamiriri wa university no ni wagite guthikiriria makaya mao. Mishara ya igoto kunyihio kwa marihi mao manyongerera na kurugamia wira riria maigira migomo-ini ni mamwe ma mateta maria matumite maige mirothi. Kusu na Uasu shikienda maundu macio kwamba kurumbuiyo magigatuika ni macoka kirathi. Tutire na bata gutinda barabara, twina bata ona ithu tucoke wira tondu andu aria angi othe kuri aria macokete wira maturihe. Undu wa keri maundu maria mothe historical ta mbeca cia maguru cia guka kuruta wira ni metikire undu ucio tuoni twaritie muno metikire wigirirwo metha-ini na kihonio kioneke kuga management haha Kimathi ndiraruta wira uria bataire gukorwo ikiruta ta riu mbeca iria cirokire cia 2021 2025 thirikari irarihire ni mara deductire shisha na shisha was not there riria 2023 na mbeca icio cibataire gukorwo ita taxito. Riu ndiroria atiri tondu system iria current ya government kuriha mushara diretikiria that collection, what will they do? Makiria maugwa arutani ya rungu rwa ngwataniro ya aruti wira ama university niyo Uasu undu mwe na Kusu maugite urugamiriri wa university no ukoretwo kiagarara ngirimiti ya nyongerera ya mishara hamwe na marihi ma igoto. Angikorwo mbeca ciari cia CBA ni itige kudaifatwo kungeithie atikarihe suppliers ithi karihe anga mijengo ni tondu ndikuo mbeca ciraiyirwo. Oho ni morotete vice chancellor wa thukuru oyo makiuga makoretwo makigwo na haho wona maikia matata mao kuri urugamiriri wa university no kuona atatone makoretwo marugamitio wira kwa ihinda. Management ino niri na a lot of incompetence. Riria urona accelerated promotion tondu current VC ona ndari na hard skills cia leadership cia gutongoria guku Dedan Kimathi tondu ona ndari atuika COD ona ndari atuika dean. Riu gakirigwa atiri aheirwo atia. Riu ni mehitite kwaga gucokereria wira-ini nginya makaya mao makorwo magithikiririo. Ni tukuga academic staff matiguthomithia nginya riria mbeca icio tukaigwa cingiri akaunti. Thank you. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Edwin Mbugwa.